Githomo university-inĩ cia mũingĩ nĩgĩthiĩte na mbere na gũthingitha thutha wa mũgomo wa aruti a wĩra na arutani a university kũringa kiumia gĩa kana kuma rĩrĩa wambĩrĩirie. Makĩaria na andĩki a mohoro ofici-inĩ ciao mũciĩ-inĩ wa Nairobi, ngwatanĩro cia aruti a wĩra a university cia KUSU na UASU ciugĩte matiragũagũa nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkũhingia ngirimiti ya marĩhi ĩrĩa mekĩranĩire ya mwaka wa 2017-2021. And as we speak before you now, there is no negotiation going on as yet, and we shall remain outside. We have withdrawn our labor and we are not going back until the issues that we raised in our strike notice are addressed. Oho marenda ngirimiti ya marĩhi ya mwaka wa 2025-2029 gwĩkĩrwo kĩrore na gũcabithio mbere ya macokete kĩrathi. 2025-2029 CBA will be negotiated, signed, registered and implemented. Oho nĩmokĩrĩire arũgamĩrĩri anene a ma-university makiuga matiragũra guoya kuona nĩmerĩga kũmekĩrĩra mũkana wa kwaga kũmarĩha kahinda gaka marĩ mũgomo-inĩ. Wasimamizi wa vyuo vikuu, wacheni vitisho. Kama mnataka maongezi au majadiliano, tupo. Jongeeni mbele. Ketini kwenye meza, tuangaliani macho kwa macho, alafu tuzemezane. Ona arĩ mbere ya Senate, Minister wa Gĩthomo Migos Ogamba augĩte ngirimiti ya marĩhi ma mwaka wa 2017-2021 nĩyo ĩigĩtwo mũhohio mbere ya kũiguanĩra marĩhi. Oho Migos nĩaugĩte atĩ mĩario ya gwĩkĩranĩra ngirimiti ya mwaka wa 2025-2029 nĩyambĩkĩtwo. For the union makes us strong. Nĩguo maũndũ matariĩ university-inĩ cia mũingĩ, irathi iria arutwo mahũthagĩra gwetha gĩthomo macituĩte kĩharo kĩa mũbira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Ngaruya.